gukorwo kihoro jeki na njira nene na kuona ati riu muigithio mwega na makiria kuma bũrũri-inĩ wa Israel ni arikitie kuoya mugunda wa eka magana mana na uria tanyitwo gukorwo agĩaka kĩganda kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria arĩmi a makorobia kana arĩmi a avocado gukorwo makĩhiũka na makĩramatia thũgũrĩ yao. Maya mokĩte rĩrĩ marĩkĩte kwandĩkanĩra ngirimiti na thirikari, gũkĩrĩkana atĩ rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩandĩka andũ makĩria ya 1,000 wĩra, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ o ta ũrĩa kahinda gĩgũthiĩ gokĩte andũ makĩria ya 3,000 nĩ gũkorwo makĩandĩkwo wĩra kĩganda-inĩ kĩu. And we are very excited to be here, not only to be here with the avocado, but also to be here with the community and to work together with the community to make new places for work for the community around us, to bring knowledge and to bring our experience from Israel to the avocado industry and the community. The production in Kenya is very low compared to other countries. So we can produce avocado, very good and very quality avocado in a very low prices. So we believe in the Kenyan avocado and I think it will be very good in the markets. Tell all like-minded investors who are really looking into where to invest as far as agriculture is concerned, that Nakuru we have a good arable land that can really support a lot of value chains, one of them being avocado. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamia wandĩkani wa aruti wĩra